Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, mũthenya wa kerĩ wa mweri wa July. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, nyambie na ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩraiga "Ruto's draconian bill on protest". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ kwĩna watho mwerũ ũrathugundwo nĩ thirikari, na watho ũyũ wakinyanĩra nĩ watho ũroka kũhingithia maandamano mothe. Maandamano mothe nĩ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na gũtherema, na kwoguo ũyũ nĩ watho ũrĩa ũgũka gũtuĩka mũhĩnga wa maũndũ mothe marĩa mangĩhana tarĩ ma maandamano. Harĩ mamwe marĩa me thĩinĩ wa watho ũyũ, ũrĩeragwo nĩ ũrĩragwo wethe rũtha rwa borithi ũtaneka maandamano. Ũgacoka ũkerwo atĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩrwo kana ũtarĩrio kũrĩa maandamano mangĩkĩrwo. Koguo angĩkorwo ũrenda gwĩkĩra maandamano gũkũ Nyairobi, wahota kwĩrwo maandamano kũrĩa ũkũmekĩra na kũu kũraya nĩgetha matigekĩkĩre gatagatĩ ka Nyairobi. No rĩeragwo ũgatarĩria nĩ andũ aigana maroka maandamano na ũheane marĩtwa mao. Ũngĩheana marĩtwa ma andũ maroka maandamano atĩa? Nĩkĩo ndaiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũhĩnga na kũgiria maandamano. Na maũndũ maya mothe nĩ megwĩkorwo kana ona nĩ matemanĩtio kũrĩa bunge nĩ ithugunda rĩa women rep wa gũkũ Nyairobi. Nĩ ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard, "Blood money". Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ici nĩ mbeca cia thakame. Ona ngathĩti ĩno ĩroiga almost ayichwo nĩ ta kĩũndũ kĩhana kĩa magongona, thakame ũrĩa ĩraitwo na yacoka gũitangwo nĩ thirikari. Andũ arĩa me thirikari-inĩ magateng'era na marateng'era na iheo, magacoka gũteng'eria tũbeca makiugaga nĩ twahotha mbeca ici, nĩ tweheria bili ya thibitarĩ, nĩ tweheria bili ya mocarĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo gĩ gĩa kũgegania, atĩ nĩ mũndũ ũroragwo, mwena ũyũ ũngĩ ũgacoka ũkaigua aca, rĩu tondũ nĩ akua nĩ tũkũrĩha thibitarĩ, nĩ tũkũrĩha mocarĩ. Maũndũ mangĩ me magigi mũno marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily, "Inside Bitter Wars Tearing Raila Party". Ngathĩti ĩroiga kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩkoretwo kĩna ngucanio, nĩ kĩama kĩrorete gũtarũrũkanga nĩ ũndũ wa mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Maya nĩ maũndũ mambĩrĩirie rĩu kwĩyumĩria mũingĩ-inĩ, maũndũ mambĩrĩirie kwĩyumĩria ũtheri-inĩ. No ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ gũkoretwo na mwaki ũkoretwo ũgĩthegea na kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩanakorwo gĩ kĩama kĩnyitanĩte wega na kĩama kĩanakorwo kĩna uge. Maũndũ nĩ makoretwo me mangarari, gũkoretwo na mbara itarahithĩka. Hihi ici nĩcio mbara irĩcoka gũtuĩka tarĩ cio gĩthia gĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM? Ngathĩti ihana ũguo, na reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ici nĩ mbeca cia thakame. Nĩ ta igongona rĩkoretwo rĩkĩrutwo. Thirikari ĩgakũraga, ĩgacoka gũka kũrehe mahũa na ĩgacoka kũrehe tũbeca. Na mbeca ici irareherwo bamĩrĩ gũtarĩ mĩario ya kana kĩhoto nĩ gĩgũkinyĩrwo kĩa mũndũ wao ũrĩa ũragĩtwo, gũtarĩ mĩario ya kana arĩa maroragana nĩ megũgĩkorwo makĩũria kĩũria, makĩũrio kĩũria, kana nĩ mekwĩrwo matacũkia ma kĩwatho. Andũ no kũng'aũrwo marang'aũrwo, andũ no kũragwo maroragwo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ moragwo gũtirario maũndũ ma kana kĩhoto kĩa andũ aya nĩ gĩgũkorwo gĩkinyĩrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ona kwario kũrario mĩario oro ũguo ĩroneka nĩ mĩario mĩraru. Nĩ ta kũgũra thakame ĩyo ĩitĩkĩte, na nĩkĩo kũrahanyũkio tũbeca. Reke ngũhe ũhoro wega. Boniface Mwangi Kariuki ũyũ nĩ mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 22. Ona ndarĩ maandamano-inĩ, ona gũtirĩ nyĩmbo cia nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ ainaga. We oimĩrĩte gũkorwo agĩgetha mũthenya ũyũ wa maandamano. Kariuki hĩndĩ ĩno ya maandamano we oimĩrĩte gũkorwo akĩendia mask. Mask nĩ ikoragwo ikĩgũrwo mũno nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa mĩrũrũngano. Na maũndũ kũndũ guothe ũririkane nĩ makoretwo me maritũ. Uchumi wa bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na kũritũha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ mararara ũguo matarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Kwĩ mathĩna maingĩ maingĩ marĩa Akenya makoretwo makĩgerera. Nokĩo Kariuki ona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ũgwati, we nĩ oimĩrĩte na tũmaski twake nĩgetha akendie one kana nĩ ekuona kanyamũ ka hwaĩ-inĩ, ona akona o kanyamũ kanini. Hĩndĩ ĩno kwarĩ June 17. Maandamano marĩa marĩ barabara-inĩ marĩ maandamano ma kuga borithi nĩ moraganire mũno, matigithie maũndũ ma njũragano. Kariuki ũyũ gũtarĩ hĩtia ahĩtĩtie, ona Kariuki atarĩ na itharaita, arũgamĩte gũtarĩ ũndũ areka mũru, nĩ acokire gũkorwo nĩ mũborithi na akorirwo nĩ borithi mahana nyamũ, andũ monekaga nĩ manyoteire thakame, nĩ magĩcoka kũmũratha mũtwe. Mũborithi ũyũ aratha Kariuki mũtwe, acokire kũmũtigania hau thakame ĩitĩke acoke gũkua. Na Ngai nĩ mwega, maũndũ maya mothe nĩ macokire kuoywo kamera-inĩ. Gũtiangĩarĩ na kamera, tũngĩokire kwĩrwo Kariuki nĩ njangiri, hihi ona nĩ tũngĩkoretwo tũkĩrwo atĩ Kariuki arathirwo akĩiya kana agĩka maũndũ mangĩ ma wĩkinaĩ. No ndeto ici ciothe nĩ ciacokire kuonekana na gũkĩonekana gũtiarĩ gĩtũmi ona kĩmwe gĩa Kariuki gũkorwo akĩhũrwo rithathi ya mũtwe. Kariuki nĩ acokire kuoywo nĩ andũ a wendi mwega na makĩmũtwara thibitarĩ, na akoretwo e thĩinĩ wa ICU. Aracokire gukuira thibitari nene ya Kenyatta thutha wa guikara utungata-ini wa ICU kahinda ga thikũ 12. Kiria giki no toguo ndagweta ati Kariuki oragirwo maandamano-ini atari wa mona. Ningi maya mari maandamano ma kuga borithi ni moraganire muno, borithi matigithie njuragano. Hindi ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ na mathũgũta nĩ ũndũ wa Albert Ojwang gũtuĩka nake nĩ akuĩtwo akarutwo kwao mũciĩ agathiĩ kũragĩrwo ceceni-inĩ ya borithi. Kariuki nĩ aragĩkuire na arakuire mũthenya wa iyo. Thirikari yekire atĩa akua? Thirikari yahanyũkire kwanĩrĩra atĩ bill ciothe cia thibitarĩ nĩ cieherio. Ona thirikari ndĩraria ũhoro wa kĩhoto gĩa Kariuki, ndĩraria ũhoro wa muoyo wake ũrĩa wanangĩtwo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene. Bamĩrĩ ya Kariuki nĩ ĩroiga ona ndĩraheo kamweke ga gũkorwo makĩandĩkithia ndũmĩrĩri nĩgetha marute statement yao kũrĩ borithi. No thirikari ona maũndũ maya tekũmarũmbũiya, ĩrateng'erire na mbeca. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale, Kariuki hĩndĩ ĩrĩa arakuire arahanyũkĩte kuga bill cia thibitarĩ cia Kariuki na andũ arĩa angĩ tũngiuga moragirwo kana magerirwo ngero hĩndĩ ya maandamano, atĩ mbeca icio ciothe nĩ igũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. No Kariuki ũririkane ndegũcoka muoyo na kũngĩcoka gũtuĩka bill nĩ yarĩhwo. Bamĩrĩ ya Kariuki, ũririkane nĩ kũrwo morwo nĩ mwana wao oro ũguo, gũtirĩ mbeca ingĩcoka gũtuĩka nĩ igũcokia muoyo wa mwana wao. Bill ya Kariuki ĩrarĩ ciringi 815,800. Yes, ĩno nĩ bill nene, gũtirĩ mũndũ wĩna nganja, no na bill ĩno no tuge gũtingĩrarĩ nayo korwo Kariuki ndarathirwo na kĩrathwo nĩ mũborithi ũhana nyamũ gũtarĩ mahĩtia ekĩte. Emily Wanjira nĩwe mwaria wa bamĩrĩ ya Kariuki, aroiga mũndũ wao kũragwo nĩgetha mũcoke mũreherwo mbeca kana mũcoke mwĩrwo nĩ mwehererwo bill, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana tarĩ gũthirĩkia mũrathirĩkia andũ arĩa mena kĩeha na andũ arĩa mena maithori ma kũragĩrwo mũndũ wao. Nĩ ta kũraga mũndũ ũcoke ũthiĩ wĩrĩrithie mathiko-inĩ make. Ũũ nĩguo ũrĩa wĩtagwo ũhinga wa ndaimono. Wanjira aroiga Kariuki wao ona nĩ kũrathwo atangĩarathĩtwo handũ ha kũrathwo acoke akue gũcoke kwĩrwo atĩ nĩ arĩhĩrwo bill, na agacoka akoiga arathĩtwo gũtarĩ na gĩtũmi gĩa gũkinyanĩra atĩ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrathwo. Na aroiga atĩ andũ matirĩ menda mũndũ wao acoke gũtuĩka nĩ agerwo ngero nĩgetha maheo mwerekera wa kwĩrwo atĩ nĩ marekerwo maũndũ ma bill kana mahotherwo mbeca cia ũhinga nĩ abithaa a gĩthirikari. Aya abithaa a gĩthirikari mabatiĩ gũkorwo makĩrangĩra andũ nĩgetha andũ matigacoke gũtuĩka nĩ magerwo ngero, ti gweterera andũ moragwo oro ũguo ta nyamũ macoke mateng'ere na thendi cigana ũna makĩyugithagia atĩ nĩ maũndũ matha. Maũndũ maya o toguo ndoiga nĩ ũhinga. Ũyũ mwaria wa bamĩrĩ ya Kariuki aroiga ndũngĩgĩũka wĩ thirikari ũrage ciana citũ ũcoke wĩyugithie atĩ wĩna tha ciyũrĩte ngoro na ũcoke uge atĩ nĩ warĩha bill ya thibitarĩ kana uge nĩ warĩha bill ya mocarĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ta ritual, nĩ ta magongona mararutwo, magongona ma thakame, tondũ ndeto ĩno ti ndeto ĩmwe. Ĩno nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩcokera, nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩonekana bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ciothe thirikari ĩkoragana ĩgacoka gwĩtua ĩna kĩeha na ĩgacoka gwĩtua ĩna mũcakayo, na ũhoro wa kĩhoto kĩa andũ arĩa moragwo guo ndũrarĩrĩrio. Na maya nĩ maũndũ ma kwagĩra kĩene mĩoyo ya Kenya arĩa makoretwo makĩagĩra makĩũragwo. Na ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ta kũnyarara na kwagĩra andũ ona arĩa maracakaya kĩene. Nĩ ta ũrĩa Harry Brown wa kuma kũrĩa bũrũri wa Amerika oigĩte thirikari ĩgakunanga magũrũ ĩgacoka ĩgakũrehera mĩtĩ ya gũthiĩ nayo, na thirikari ĩgokaga gũgũtarĩria kana gũkũiguithia atĩ ithuĩ tũtirĩ oru ine, nĩ twakũrehera mĩtĩ ya gwĩtirimia. No ririkane o acio marakũrehera mĩtĩ ya gwĩtirimia nĩo marakunangĩte magũrũ. Kenya mĩtĩ ĩno nĩ ya gwĩtirimia nĩ mbeca ici cia kũgũra thakame ici ikoretwo ikĩrutwo nĩ ateti aya ndaiga makoretwo mena ũhinga ngoro-inĩ ciao. Thirikari nĩyo njũragani, ĩgacoka ĩgetua atĩ noyo ĩroka gũkũhe pole na ĩgoka na tũbeti na tũbeca twa gũkũnengereria nĩgetha atĩ we wigue kana ũriganĩrwo mũndũ wanyu nĩ arĩkia gũkua. Yarĩkia kũheana pole icio, thirikari ĩroima hau ihenya ĩgathiĩ kũng'ea na kũraga andũ angĩ nĩgetha yone rĩu ningĩ gwa gũkĩrokia mbeca ore ingĩ ici cia thakame. Tũgĩcoka kũrĩ Ojwang, ũyũ nake arĩ mwanake mwĩthĩ warutĩtwo moko-inĩ ma aciari ake kũrĩa mwena wa Homa Bay. Arutwo Homa Bay acokire kũrehwo gũkũ Nyairobi Mburuguto. Kumbe ona mokaga kũmũraga tondũ ndeto nĩ ciũmbũkĩte atĩ ũtukũ ũcio anyitirwo, Ojwang ona kũrara ndararire arĩ muoyo ũtukũ ũcio noguo oragirwo, na oragĩirwo ceceni ya borithi ya Central. Ojwang ririkana nĩ arĩ na mũtumia, nĩ arĩ na kana kanini. Gana gaka kanini gatikona ithe rĩngĩ ona kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kwarutwo mbeca cigana. No hĩndĩ ĩrĩa oragirwo, nyina, ithe, mũtumia na kana gake kanini nĩ mekorire mahetwo maitho maingĩ nĩ anene a gĩthirikari na magĩethwo mũno na njĩra nene. Ona he hĩndĩ maikarire metha ĩmwe na Johnson Sakaja, gavana wa Nyairobi. Atongoria a kũrĩa kwao mwena wa Homa Bay matongoretio nĩ gavana wĩtagwo Gladys Wanga nĩ mahanyũkĩte kwao mũciĩ, na mahanyũkĩte mena ibeti cihũrĩte mbeca o ũndũ ũmwe na iheo ingĩ iria bamĩrĩ ĩno ĩrĩirwo. Amwe arĩa matũmanĩte na mũhothi wa mbeca kũrĩ bamĩrĩ ya Ojwang nĩ President William Ruto o ũndũ ũmwe na Raila Odinga. Na gũtuĩkaga atĩ president aneanĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 2. Ithe wa Ojwang etagwo Opiyo erĩrwo mbeca icio nĩ oimĩrĩte kuga nĩ thengio mũno president, na akiuga atĩ president nĩ oete Ojwang na ũritũ tarĩ mũriũ wake. Wanga nake No waigaga ũrĩa president aturĩtwo nĩ gĩkuũ kĩa Ojwang atĩ na nĩkĩo aneanĩte kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi mirioni 2, ona gũgĩtuĩka mzee Opiyo ithe wa Ojwang atĩ nĩegwakĩrwo nyũmba ya bedroom 3 nĩgetha akorwo agĩikara wega. Thutha-inĩ Opiyo nĩ acokire kuga kana akĩyumĩria kũrĩa na ngathĩti ĩno na akiuga nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ President William Ruto na atĩ president amũhũrĩire thimũ kũhe pole, na atĩ hĩndĩ ĩrĩa maririe na president ciringi icio mirioni 2 noguo ciatũmirwo, atĩ ciatũmirwo mũthenya ũcio makoretwo makĩaria na mũtongoria wa bũrũri. Raila nake nĩ ahanyũkĩte na ciringi mirioni 1. Sakaja nake akĩyumĩria akiuga atĩ ngarama ya mathiko nĩwe ũkũrũgamĩrĩra. Oho nĩ oigire nĩ egũthomithia mwana wa Ojwang na atĩ mũka wa Ojwang nake nĩ egũkorwo akĩrĩhĩrwo bithi ciothe cia college. Oho gũgĩcoka gũtuĩka atĩ mũtumia wa Ojwang nĩ egũkorwo akĩheo wĩra kũrĩa City Hall arĩkia mathomo make ma college. Oho family ya Ojwang nĩ yacokire kwĩrwo nĩ ĩkũgũrĩrwo broti kũrĩa mwena wa Homa Bay na atĩ nĩ megũcoka makĩrwo tũnyũmba twa gũkomborithia mũtaranda nĩgetha magĩe indo. Maya mothe nĩ maũndũ maracenjanio na thakame ya mũndũ wa wĩtagwo Ojwang, tondũ nĩ ma korwo Ojwang ndaitĩtwo thakame matingĩraheo iheo ta ici. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa thakame na ngathĩti ĩno ĩraiga nĩ ta thakame ĩragũrwo na mbeca. Ngathĩti ĩno ĩreta kĩũndũ gĩkĩ gĩothe a tragic pattern. Mũndũ akoragwo nĩ thirikari, o thirikari ĩyo ĩgacoka gũteng'eria tũbeca na iheo ingĩ nyingĩ cia maratathi, na thakame ĩgagĩcoka gũtuĩka ya mũndũ ũrĩa woragwo nĩ ta ya ũrĩrathiĩ ũguo nĩ yariganĩra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ta maũndũ megiĩ wethi wa kĩhoto marakorwo makĩario o tiga andũ gũkorwo makĩhanyũka na tũbeca na kũhanyũka na iheo ta ici ndatarĩria cia kũrĩa kwa mwena wa Ojwang. Eric Mukoya nĩ executive director wa International Justice Mission bũrũri-inĩ wa Kenya, na aroiga korwo thirikari nĩ yoete Ojwang ta mũndũ, mũndũ ũyũ ti mũhothi angĩrahũthĩrwo, ti mbeca cia mocarĩ kana mathiko mangĩraharĩrio, akĩragwo atĩ mathiko matigũkorwo makĩrĩ na ngarama tondũ atĩ andũ nĩ megũkorwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Ojwang angĩrĩ muoyo, mwana wake nĩ angĩrĩ na mũndũ areta baba. Mĩoyo ya andũ ndĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ yatuo thũgũrĩ, atĩ mĩoyo ya andũ nĩ ĩrĩũkaga ĩgaitĩrĩrwo thĩ oro ũguo, gwacoka kũhanyũkwo thakame ya mũndũ ĩgacoka gũtuĩka nĩ yagũrwo ciringi cigana ũna, atĩ nĩ woraga mũndũ no rĩu nĩ gwakĩa wacoka wateng'eria mbeca nĩgetha andũ ao macoke gũtuĩka nĩ megũkira. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ ĩreta tragic pattern, kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩcokera. Tũrĩ o hau. Gũtirĩ ndeto ĩrĩa ĩroimĩra ciĩgiĩ Ndiang'ũ ĩkinyagia ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Ndiang'ũ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Nĩ thikũ ya 12 kuma hĩndĩ ĩrĩa Ndiang'ũ yanyitirwo mĩgwate, no nĩ agĩtwo kuma hĩndĩ ĩyo. Rĩu DCI Mohamed Amin nĩ athĩtwo gũkorwo agĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ nĩgetha akorwo agĩtarĩria na oige kũrĩa Ndiang'ũ ahithĩtwo. Jaji wa igoti-inĩ nĩ wĩtagwo Chacha Mwita ndanenda kũheo ng'ano ihana tarĩ ng'ano cia mũrimũ, tondũ borithi nĩ makoretwo makĩheana ng'ano nyingĩ na makoiga tio mena Ndiang'ũ, magacoka makoiga atĩ onao nĩ makoretwo makĩmwetha. Jaji nĩ aroigĩte atĩ borithi nĩ kũĩkaine wega nĩo mathiĩte mũciĩ kwa Ndiang'ui kũrĩa mwena wa Kinoo hĩndĩ ĩrĩa gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ agwo. Hĩndĩ ĩyo borithi nĩ makoretwo moima gwake. Ndiang'ui athiĩte kũgĩrwo gwake nĩ ngari mũthemba wa Subaru, ngari itanyihĩire 10 na abithaa akĩhĩria borithi. Na igoti-inĩ ndeto ĩno nĩ ĩrakanĩte mũno, mawakiri a Ndiang'ui na arĩa angĩ merutĩire magĩthiĩ na mbere na kuga maũndũ maya no nginya marũmĩrĩrwo nginyagia Ndiang'ui akorwo nĩ ekũneanwo igoti-inĩ, na igoti rĩroiga aneanwo akĩrĩ muoyo kana angĩkorwo ona ndakĩrĩ muoyo. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Thirikari ya President William Ruto ĩroneka ĩhana thirikari ndukanĩre. Ona rĩu kwĩna ciũria no waragia handũ-inĩ ha thirikari ĩno. Ĩno nĩ thirikari ĩna mwaria, nĩ kũrĩ spokesman wa gĩthirikari wĩtagwo Isaac Mwaura ũrĩa maita maingĩ wonekaga karĩ mũndũ ũtaremenya. Nĩ ta gũtukanĩrwo, nĩ ta kũhũrana mĩtwe, tondũ wathikĩrĩria abithaa gĩthirikari makĩaria mararia ũũ ũyũ ũngĩ akaria maũndũ mũgarũka. Thirikari ya President William Ruto nĩ ĩroneka nĩ yatiganĩirie mũbango wa ndũmĩrĩri ciothe cia thirikari kuma handũ hamwe. Mũbango ũyũ ũkoragwo ũgĩkinyanĩrio nĩgetha kwage ihĩngĩca cia mĩario, koguo gũgacoka gũtuĩka atĩ mĩario yothe kana mĩrũgamo ya gĩthirikari ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtarĩrio kuma handũ hamwe nĩ ĩrĩa ĩtagwo centralization. No maũndũ maya nĩ matiganĩirio nĩ thirikari ya President William Ruto. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ũraigua abitha ũmwe wa gĩthirikari oiga ũũ, ũngĩ nake aikarĩte kona ĩngĩ akanĩrĩra akoiga aca, ũcio waria maũndũ macio mbere tiguo, rĩu nĩ niĩ ndĩramenya maũndũ ũrĩa maikaire. Nĩkĩo Akenya mũthenya wa ũmũthĩ matukanĩirwo biũ, tondũ ona thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩtukanĩirwo, abitha ayo matukanĩirwo gũkĩra mũingĩ. Ũrakora gũtirĩ abitha a gĩthirikari me mũtwe ũmwe, kuma arĩa metagwo advisor, wathiĩ kwĩ minister, wathiĩ kũrĩ abitha angĩ anene a gĩthirikari, o mũndũ araria mĩario yake, mĩario ĩtarathiĩ kũringana. Othe makĩaria mararia makoiga ũyũ nĩ mũrũgamo wa gĩthirikari, ũyũ ũngĩ nake atua kwaria akarũgama akoiga aca, ũcio kwarĩtie kabere ndaramenya ũrĩa aroiga, rĩu nĩ niĩ ndĩraria maũndũ marĩa megiĩ mũrũgamo wa gĩthirikari. Ica ikuhĩ Ũyũ ũkoretwo agĩtwo mwaria wa gĩthirikari nĩ arekirwo njono nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ. Mwaũra nĩ aroigĩte angĩgĩkorwo ndũrĩhĩte Hustler Fund we ndũkũheo ũtungata wa SHA. Nake minista Duale aroka aroiga ĩhĩ mwaria wa gĩthirikari ndaramenya nĩ arahenia andũ kana nĩ arahĩngĩca andũ. Aroiga aca no nginya nginya andũ arĩa mena thirĩ wa Hustler magakorwo makĩheo ũtungata wa SHA. Mweri mũthiru o rĩngĩ Mwaũra nĩ onekanire mũndũ mũtukanĩre ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩhũri ya gĩthirikari. Mwaura okire kwaria na andĩki a mohoro na akiuga mĩhũri ya gĩthirikari atĩ nĩ ma ĩ wabici-inĩ ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ na akiuga gaka nĩ kaũndũ kahĩtũkĩtio nĩ mbunge. Thutha wa thikũ cigana ũna ũyũ Mwaura ningĩ nĩ ahanyũka akiuga ĩhĩ Mwaura o ũyũ akiuga na ihenya ihenya akiuga reke rĩu ndĩmwĩre maũndũ ma mĩhũri ya gĩthirikari ndĩrĩ wabici-inĩ ya mũnene wa ũtungata wa mũingĩ rĩu nĩ mĩhũri ĩna Attorney General. Ona Mwaura nĩ ageragia kana akiuga ciugo iria cionanagia biũ ũyũ nĩ mũndũ ũrĩirwo nĩ maũndũ Akiuga mũhũri wĩna Attorney General tondũ watho wa bũrũri nĩguo ugĩte ũkarigwo kiumia kĩmwe mbere ĩyo ndamenyaga watho ũrĩa ugĩte. No maya nĩ maũndũ maronania harĩa thirikari ĩkoretwo ĩtukanĩirwo thirikari-inĩ. Ngathĩti ĩno rĩga gũtikoretwo gũkĩmenyeka wega nĩ nakũ ta rĩu tũkĩaria ũhoro ũyũ wĩgiĩ SHA. Mwaura aroiga wĩna thirĩ wa Hustler gũtirĩ ũtungata ũngĩkorwo ũkĩheo nĩ SHA. Duale akamwĩra ĩhĩ we tiga kũhenia na kũhĩngĩca andũ ona mũndũ ena thirĩ wa Hustler no arĩkoragwo akĩheo ũrũgamĩrĩri wa SHA. Mũkenya wa kawaida thaa ici ũguo aratigwo akĩyũria nũ ũraria ma gatagatĩ ka Mwaura na minista wa ũgima wa mwĩrĩ, nũ tũgwĩtĩkia? Thĩna ũngĩ wĩ haha nĩ atĩ abithaa a gĩthirikari ĩno nĩ mahanyũkaga mũno kũgathĩka ndeto nenda-inĩ, aingĩ makoretwo makĩaria nenda-inĩ cia X, arĩa angĩ makoretwo makĩaria nenda-inĩ cia Facebook. Tarĩ mũtaarani wa president wĩtagwo Moses Kuria nĩ aroiga gũtigakorwo na gĩthurano mwaka wa 2027 na andũ nĩ mararigwo kana ũyũ nĩ mũrũgamo wa gĩthirikari, nĩ mũrũgamo kana nĩ uge wa President William Ruto kana nĩ atĩa. Ndeto ici ciothe nĩ ndeto iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno kwĩna kĩmako kĩgiĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate tondũ maũndũ maya matirĩ matigithia na maũndũ maya no marathiĩ na mbere. Mũthenya wa iya ũtukũ maũndũ maya nĩ monekanire wega hĩndĩ ĩrĩa borithi mahithũkĩire mũciĩ kwa abithaa wa kĩama kĩa DCP kũrĩ mwena wa Limuru na magĩcoka makĩmũkua magĩthiĩ nake. Ũyũ abithaa etagwo Peter Kinyanjui na arutirwo gwake Limuru thaa 3 cia ũtukũ na arutirwo nĩ andũ marĩ na ngari cigana ũna mũthemba wa Subaru na no harĩ na ngari mũthemba wa Toyota Prado. Mũtumia wa Kinyanjui nĩ aregete kũhingũra mũrango, nĩ oigaga ndangĩhingũrĩra andũ atoĩ ũtukũ, no borithi kana abithaa arĩa monekaga wega nĩ a borithi nĩ macokire gũtua mũrango ũcio. Mũtumia aroiga Kinyanjui we kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩothe nĩ ehithĩte tondũ ndamenyaga nĩ andũ arĩkũ marathiĩ ũtukũ kũmwetha, na andũ aya ũririkane marĩ na mĩcinga na marĩ na matharaita mangĩ makuĩte mĩthongorima ya mĩcuma. Na atĩ maingĩra macokire kuoya mwana wake mũnyinyi makĩmũnyugutania thĩ tarĩ gĩkoro ũguo. Catherine Wambui nĩwe mũtumia wa Kinyanjui nĩ aroiga maga Kinyanjui nĩ mamũrĩtie kũrĩa arĩ na ona atarĩ arahota kwaria nĩ acokire kũhũrwo rũhĩ rwa mbica rũhana rwa thitima. Kwagĩa mbugĩrĩrio nene mũno, nyina wa Kinyanjui nĩ acokire kumĩra na agĩthiĩ gũkora borithi aya magĩcoka kwambia gũcokanĩria mĩario, na haha nĩho Kinyanjui onire kaba eneane nĩgetha nyina mũmũciari na mũtumia wake na ciana matigacoke gũtuĩka nĩ mekũgerwo ngero. Na hĩndĩ ĩno kũratuĩka nginya mĩcinga nĩ yathathũkĩtio tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩambĩrĩirie kũgucĩrĩria andũ. Andũ nĩ mambĩrĩirie gũka kũrora nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, mĩcinga ĩgĩtuĩka nĩ yathathũkio igũrũ. Majirani maingĩ no maroiga atĩ onao no matuĩrĩirwo mĩrango hĩndĩ ĩno Kĩnyanjui agĩtwo nĩ gwatuĩtwo mĩrango ya nyũmba ciao nĩgetha kũrorwo kana Kĩnyanjui nĩ kũhithwo ahithĩtwo nĩ majirani. Kĩnyanjui eneana nĩ acokire gũthio nake na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno raiga ndoĩkaine kũrĩa arĩ tondũ ndanatwarwo igoti-inĩ mũthenya wa ira. Kĩnyanjui nĩ youth leader wa kĩama kĩa DCP na haha nĩ haroneka mũbango ũrĩa wĩho nĩ kwagagia abitha o wothe wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP ihinda-inĩ o rĩu. Mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Deputy President wa gatene Rigathĩ wa Gachagua nĩ erĩte President William Ruto amũnyite na amũhingĩre angĩenda, na akoiga ona anyitwo no egũthiĩ na mbere na gũtongoria andũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na ekũmatongoria nginya njera. Gachagua nĩ aroiga atĩ ona angĩtwarwo kamĩtĩ nĩ arĩraga andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa mekũrora na kũrĩa megũthiĩ, na akoiga atĩ President William Ruto ende kana ndende andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya gũtirĩ hĩndĩ makamũcokerera, andũ aya nĩ marĩkanĩtie nake. Gachagua rĩu nĩ arakinyĩte handũ akoiga atĩ ona angĩũragwo gĩcigo kĩa Mount Kenya gũtirĩ hĩndĩ gĩgacoka kwĩ William Ruto, na atĩ ona angĩkua kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo magĩtongoria kĩrĩma, na arĩa mekũrũgama gũtongoria kĩrĩma matigatongoria kĩrĩma gĩkĩ magĩcoketie kwĩ President William Ruto. Gachagua araragia mathiko-inĩ ma nominated MCA wa kũrĩa mwena wa Nyandarua wĩtagwo Beth Wahito, nĩ mathiko mararĩ kũrĩa mwena wa Kinangofu. Gũkũ Gachagua nĩ aroigĩte atĩ kwĩna mũbango wa kũmũnyita. Gachagua nĩ arahithũranĩtie akauga mũbango wa gĩthirikari warĩ gũthoga na kũrehe ngũĩ hĩndĩ ya maandamano ma June 25, hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z, atĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacoretwo wega nĩgetha one harĩa ekũrutĩrio. Na Gachagua nĩ abangĩte gũkorwo agĩthiĩ Amerika, na aroiga kwĩna mũbango wa kũmũgiria gũkorwo agĩthiĩ Amerika nĩgetha hihi maũndũ maya ma kũmũnyita macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. Gachagua oho nĩ arorĩtie gĩtũmi gĩa Kimani wa Ichung'wa Ichung'wa kwaga gũthiĩ borithi gũtwara ũira. Kimani nĩ erĩga kuga atĩ Gachagua nĩ abangĩte andũ a gũthiĩ kũraga ithe, no Gachagua akoria Kimani nĩkĩĩ wetereire ndũthiĩ borithi angĩkorwo wĩna ũira ũthitange, na akoria borithi nĩkĩĩ gĩkĩ kĩgirĩtie makorwo makĩoya makinya kana nĩkĩĩ gĩkĩ matarĩ nakĩo nĩgetha mathitange ekinaĩ arĩa monekanire magĩka maũndũ hĩndĩ ya maandamano. Gachagua nĩ aroiga atĩ mang'ũrĩ ma President William Ruto makoretwo marĩ igũrũ tondũ William Ruto ecirĩtie atĩ nĩ ekũmwenderia guoya na nĩ egũgĩkorwo akĩmũkomereria, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe tondũ nĩ kĩremete abithaa gĩthirikari bena mang'ũrĩ maingĩ mũno, no akoiga mang'ũrĩ mao matiramwagagia na matikũmũmakia, na no egũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa egwĩka, na no egũthiĩ na mbere na gũcera icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Kwamba gũkinyia hau nĩ ngũcoka tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ndũgathiũre mũtambo, nĩ tũracokereria. Na ũririkane Nice Extra Premium nĩ mũtu wa ngima mwega, mũtu wĩ cama, we waria na family yaku mũgagĩkorwo nĩ mwaria mũtu mwega, ngima njega, na mũgaikara mũkenete. Mũciari, hĩndĩ ĩrĩa warugĩra ciana ciaku ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Nice Premium, aya nĩ mekũgĩa na hinya na makũre wega tondũ mũtu ũyũ nĩ wongereirwo vitamins na ũkongererwo minerals na thogora naguo wĩ thĩ. Ũririkane mũtu to mũtu, mũtu mwega nĩ Nice Extra Premium. Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea, barabara-inĩ ĩrĩa yumĩte Mwea gũthiĩ nginya kũrĩa Meru. Aya nĩ endia na athĩi a mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori Grade 1. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra mburoti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Mburoti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake, na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6, ũkarĩha 120,000. Cera wabici cia Dhahabu Ruiru Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Aya, tũtanacokereria ngathĩti-inĩ, nĩ wega ũgitĩre mũciĩ waku kana handũ harĩa ũrutagĩra wĩra na indo cia kwĩhokeka kuma kũrĩ kambuni ĩtagwo Informed Systems Limited. Tũraria ũhoro wa ũgitĩri wa mũciĩ waku ũkĩhũthĩra rũgiri rwa thitima, na rũũ nĩ rũgiri rwa thitima rũngĩcoka gũtuĩka angĩkorwo wĩna sora. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na thitima no nĩ mahũthagĩra sora. Rũgiri rũũ no rũgũcoka rũgũtungate angĩgĩkorwo wĩna sora. Thitima nĩ kĩndũ gĩa bata harĩ kũgitĩra na kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũciĩ waku. Informed Systems Limited mena electric fencing mĩthemba mĩingĩ ĩrĩa ngũka gũgũtarĩria. Aya nĩ megũka makwenderie indo ici ciothe iria ũrabatara, macoke moke magwĩkĩrĩre. Kwoguo bei ĩrĩa ndĩrakũhe ya gwĩkĩrĩrwo thitima kĩaya-inĩ kĩa 50 by 100 ciringi 100,000, ĩyo nĩ bei ya kwenderio maũndũ maya mothe megiĩ rũgiri rwa thitima o ũndũ ũmwe na bei ya gwĩkĩrĩrwo. Tũraria ũhoro nginya wa labour. Oho Inform Systems Limited mena indo cia kũhoria mwaki, fire alarms, na indo icio ciothe nĩ ngũka ngũtarĩrie. Maũndũ ma mwaki nĩ maũndũ ma bata mũno, ũgakoragwo ũkĩmenya mũciĩ waku nĩ ũgitĩrĩtwo na hĩndĩ ĩrĩa kũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ gwatuthũka mwaki. Ngĩũka ndeto icio nĩ ngũkorwo ngĩgũtambũrũkĩria wega kahora. No ya namba ya thimũ ya kambuni ĩno ya Informed Systems, namba yao nĩ 0793 000 111. Nĩ thinacara na ndagĩka 55. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya I&M. I&M Bank marakwĩra rĩu atĩ kũiga mũthithũ nĩ kũhũthĩtio. I&M Bank nĩ marakwĩra ũhingũre Fikisha Goals account ĩrĩa ĩragũteithia gũkũria mbeca ciaku o ciringi na ihinda rĩayo na ĩkegĩra na 8% interest. Ambĩrĩria kũiga mũthithũ ũmũthĩ kũgerera OTG app. I&M Bank ni sare kabisa. Kameme kumukiro nĩ ndeto mĩkorono yo memerekia kameme na gĩtata kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme nĩ kayo ka mũingĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Nyambĩrĩrie na rũgano rũrũ rwa page 1 ngathĩti-inĩ. No twĩna ndagĩka 2 cia gũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti-inĩ. Rĩu kwĩna watho mwerũ, no ũyũ nĩ watho mwerũ ũthugundĩtwo wĩna itanya rĩa gũtuĩka mũhĩnga harĩ maũndũ mothe megiĩ maandamano. Thirikari ya President William Ruto nĩ kũmakio makĩtio nĩ maandamano marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ Gen Zs, na nĩkĩo kũratuĩka rĩu nĩ yũkĩte na watho biũ biũ ũrĩa ũroneka nĩ wa gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa kũrũrũngana nĩ kĩaninwo. Ũyũ nĩ watho wa gũtigĩrĩra maũndũ megiĩ mũrũrũngano matigũkorwo magĩkĩka, ona kana hĩndĩ ĩrĩa mekĩka magacoka gũtuĩka nĩ maandamano mangĩ. Mangĩgĩkorwo me mathatu. Watho ũyũ ũratemanio kũrĩa bunge nĩ Esther Passaris, nĩwe wĩna ndeto ĩno yothe, na ũyũ nĩ watho wĩna maũndũ kĩondo rita marĩa ngũgũka nĩgetha ngũtarĩrie baadaye. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ watho ũyũ wahĩtũka, ti kũndũ guothe andũ marĩtĩkagĩrio gũkorwo magĩka maandamano. Nĩ kũratuĩka atĩ ndũbatiĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na mbunge, ndũbatiĩ gũkorwo ũgĩka maandamano hakuhĩ na mbunge kana nyũmba ĩrĩa ĩngĩgĩkorwo ĩna igoti. Kũratuĩka thirikari nĩyo ĩrĩũkaga kuga nĩ kũ gũbatiĩ gũkorwo gũgĩkĩrwo maandamano, na wanyitwo ũgĩkĩra maandamano kũndũ kũrĩa gũtabatiĩ, angĩgĩkorwo nĩ kwaheanwo kũrĩa gũgwĩkĩrwo maandamano, ũngĩnyitwo wĩna kĩbao, ona ibao nĩ ũrĩkoragwo ũkĩneana iria cia maandĩko marĩa mũgĩkorwo mũkĩoya igũrũ. Nĩ ũrĩkoragwo ũkiuga hĩndĩ ĩrĩa mwĩthiĩte maandamano nĩ mũriugaga maũndũ marĩa andũ managĩrĩra, koguo nĩ mũriugaga maũndũ marĩa mũgũkorwo mũkĩanĩrĩra. Na ũngĩnyitwo unĩte watho, ũrĩkoragwo ũkĩhũrwo faini ya ciringi 100,000 kana ũkohwo, kana maũndũ macio merĩ magatwarana. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maya mothe. Na angĩgĩkorwo mwĩna petition mũgĩka maandamano, mũrĩthiaga harĩa mwerwo mwĩkĩre maandamano, mũgeterera mũtongoria wanyu o hau mwerwo mũkanĩmũnengera petition. Angĩgĩkorwo nĩ petition ya gũtwarwo mbunge, akamĩtwara mbunge, inyuĩ mũgekĩra maandamano na kũu mũkanĩrĩra, mũgacoka mũkainũka. O rĩngĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũyũ nĩ watho ũrathugundwo nĩgetha maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo ma maandamano ma Gen Z macoke gũtuĩka atĩ matirĩhotekekaga, na tayari ũyũ nĩ watho wĩ kũrĩa mbunge wata gũkorwo ũkĩhĩtũkio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation, ndeto ĩno nĩ ĩraheanwo ĩgiĩ Millicent Akinyi, mũtumia ũratwarĩtwo Naivasha Sub County Referral Hospital na arathĩnjĩtwo nĩgetha arutwo tiuma. Tiuma nĩ kĩndũ kĩrakũra mwĩrĩ-inĩ waku, nĩ ta ka growth, kaũndũ ta kau ũguo. Akinyi arecirĩtie maũndũ mothe nĩ megũgĩkorwo me mahũthũ na maũndũ nĩ megũthiĩ wega, tondũ nĩ ararĩhithĩtio SHA na ararĩhĩte SHA ya mwaka mũgima. Thaa ici ũguo wenda ũrigiti na wenda kũrũgamĩrwo nĩ SHA, mũndũ arerwo arĩhe mwaka mũgima. Ũguo Akinyi noguo aragĩkĩte. Akinyi ona ti atĩ e wĩra mwega, arutaga wĩra wa nyũmba. Ona mũndũ ũrĩa ũmwandĩkĩte kũruta wĩra wa nyũmba nĩ aroiga ararĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũgĩkorwo akĩrigitwo gũtarĩ na ihĩngĩca. Akinyi nĩ akĩamũkĩrwo thibitarĩ na surgery ya gũgĩthĩnjwo nĩgetha arutwo tiuma ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yabangwo, no nĩ hacokire kũgĩa na thĩna. Akinyi aiyũria fomu ya SHA na acoka kũmĩtwara wabici-inĩ ya SHA ĩrĩa ĩ gũkũ gwa thibitarĩ, nĩho acokire kũmenya he gathĩna. Haha nĩ acokire kũgũthwo nĩ kĩmako, tondũ Akinyi erirwo ndegũteithio nĩ SHA atĩ tondũ tiuma yake ndĩkinyĩte ya kũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA. He tiuma iria makoragwo makiuga nĩ mekũrũgamĩrĩra na he tiuma iria moigaga icio matikũrũgamĩrĩra. Ũguo nĩ acokire kwĩrwo erĩhĩre cash kana eterere tiuma yake ĩkũrakũre. Erirwo gatiuma gaku nĩ kanini mũno, reke gakũrakũre, thiĩ ũkarere nĩgetha SHA ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũkũrũgamĩrĩra. SHA nĩ yacokire gũtarĩria Akinyi atĩ ĩrũgamagĩrĩra tiuma ya sentimita 3 by sentimita 3, 3 by 3 centimeter, na tiuma ya Akinyi nĩ ya 2 centimeters by 2 centimeters. Na njĩra nguhĩ, SHA ĩramwĩra we eterera ũtoratorio nĩ mũrimũ, eterera wonje, eterera ũremwo nĩ gwĩka ũndũ, eterera mũrimũ ũkũrakũre, eterera mũrimũ ũgũtindĩke, nĩgetha tũcoke gũtuĩka atĩ nĩ tũgũkũrũgamĩrĩra. Na hĩndĩ ĩno ya Akinyi, ũririkane arĩhithĩtio mbeca cia mwaka mũgima, agacoka akerwo eterere tiuma ĩkũrakũre nĩgetha arũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Na hĩndĩ ĩyo ngathĩti ĩno ĩroiga ĩno nĩ tiuma ĩramũtura mũno, ndarahota kũruta nginya wĩra wa nyũmba. Ararĩhĩirwo marĩhi ma mwaka mũgima nĩ mũmwandĩki, na mũmwandĩki arekaga ũguo ecirĩtie mũndũ wake wa wĩra nĩ egũthiĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩ ũtungata wa SHA. Athiĩ akerwo inũka, we inũka weterere mũrimũ ũkũrakũre. Tiuma ĩyo yakũrakũra rĩu ũgoka. Acio me ngathĩti-inĩ ũmũthĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ.